Thutha wa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ nĩwe Aden Duale gũtemania mũtaratara ũrĩa ũrongoreirie gũcenjia mamwe ma mawatho ma gĩthurano, kamĩtĩ ĩrĩa yathondekirwo kũrũmbũiya mũtaratara ũcio nĩ yambĩrĩirie cikaro ciayo cia kũhe mũingĩ kanya ga kũheana mawoni mao mbere ya icoketie mbunge kwarĩrĩrio rĩa kerĩ. The Election Offences Amendment Bill, National Assembly Bill number 38 of 2017, from 14 days to 1 day, and four, the Election Laws Amendment Bill, National Assembly Bill number 39 of 2017, from 14 days to 1 day. Maya nĩmo mamwe ma marĩa mendekithĩtio gũcenjio watho-inĩ ũyũ, marĩa mũingĩ ũkorirwo ũkĩheana mawoni na mĩrũgamo mĩritũ. Maumĩrĩra ma gĩthurano makamemerekagio na njĩra ya kĩrĩu na ĩrĩa yahũthagĩrwo hau kabere, na kũrĩa kwĩna ndũgamano cia maumĩrĩra, njĩra ya hau kabere nĩyo ĩrĩkoragwo na uge wa mũthia. Kamishona othe wa IEBC no aiyũkie mahinya ma mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC na atangathe maumĩrĩra ma president. Mĩtambo ya kũmemerekia maumĩrĩra no mũhaka igũrwo kana ĩcenjio thikũ 120 mbere ya gĩthurano, na karani o wothe wa IEBC akuruhanio na wagagu wa maumĩrĩra arĩohagwo kĩoho kĩa mĩaka 5 hatarĩ na ndũco. Kũringana na Christopher Muragũri kuma Tharaka Nithi, augĩte nĩ anyitĩte mbaru watho ũyũ nĩ gũkorwo marĩa mahanĩkire gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 8 mweri wa kanana matiagĩrĩirwo kũhanĩka, mĩario ĩrĩa ĩnyitirwo mbaru nĩ Kalembe Ndile. Hii mambo ya sijui Safamopo, sijui kutoka Ufaransa ndio naweka hii, ndio libeba hii. Nia ya kura ni kusafirishwa kupeleka Bomas, kutolewa pale kwa constituency. Mimi sioni ubaya tukiwa na kampuni kama hizi zetu za Kenya za Securica zifungiwe hiyo form na iambiwe, "Haya, peleka Bomas." Oho arĩa mararegana na mogarũrũku maya nao nĩ meyumĩririe kuga kũhagĩkwo kwa ũgarũrũku ũyũ nĩ ũkora ũrahũthĩrwo, makiuga ndũrĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ. Prior to the election, during the election, and during this difficult period for the country, we must not kid ourselves. There has been talk of secession. It's unfortunate, in my opinion. I am on the record opposing it completely 100%, yet that talk is there. They are good, but wrong timing. Ona maya magĩthiaga na mbere, mũingĩ nĩ ũrĩtio ũthingatithie thayũ na ateti morio matige kwĩyenda na mathingatithie ũrũmwe wa bũrũri. Today, I can say with all the confidence that if Jesus comes and he says he's going to conduct election for Kenyans, some people will refuse. Kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩkĩoya mawoni kuma kũrĩ andũ na ikundi itiganĩte kwa ihinda rĩa thikũ 4, kũrĩa mũthenya wa rũciũ magacemania na makanitha, ahũri biacara o hamwe na kamĩtĩ ya kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩwe William Cheptumo, nĩ akorwo akĩũria mũingĩ ũkorwo ũkĩyumĩria na namba nene kũruta mawoni na mĩrũgamo yao ĩgainie na gũcenjia kwa mawatho maya ma gĩthurano. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ ngetwo Wambui Wanjihia.